Matongoretio nĩ John Wamagata kuma kauntĩ-inĩ ya Naikuru na ũrĩa nĩ mũtongoria wa gĩkundi gĩa Toilet Paper Movement nĩahinyĩrĩirie kuga nĩmagatabania mũrũrũngano wa thayũ gũthararia mĩhang'o ya mbunge makĩmenereria ambunge a bũrũri na kĩrĩa maugĩte mena mũkoroko wa mbeca handũ ha kwamba kũrũmbũiya mabataro ma mũingĩ wa bũrũri. Wamagata no athiĩte na mbere na kuga nĩmagakuruhania ahũri biacara o ũndũ ũmwe na amemba a gĩkundi gĩkĩ mũrũrũngano-inĩ ũyũ ũrĩa matanyĩte gũgaikĩria ambunge maratathi marĩa mahũthagĩrwo ma kĩoro ma tissue nĩguo kuonania marũrũ mao. Ningĩ mareongereire 240,000 cia cia kĩrĩa cia cia allowances ciao na Wanjikũ no gũkira arakira. Maracoka ningĩ kamĩtĩ ĩho ya welfare ĩratũma members ayo rũraya na mathiĩ rũraya maroka maroiga matirugagĩrwo wega. Nĩguo kuonania kwaga kũiganĩra na itua rĩa ambunge rĩa kwĩyongerera mũcara, gĩkundi gĩkĩ no gĩthiĩte na mbere na kuga nĩ gĩgaita gĩko gĩa kĩoro mbunge-inĩ ya kĩbũrũri kũrĩa makahũthĩra rori inya gũkua na gũita gĩko kĩu. Rita rĩrĩ tũtigũtwara ngũrwe ta ũrĩa twatwarĩte hĩndĩ ĩyo ĩngĩ mbunge. Tũgũita kĩndũ kĩngĩ na rori icio itigakorwo ikuĩte juice na itigakorwo ikuĩte iria na itigakorwo ikuĩte ũkĩ ũrĩa cikoragwo ciandĩkĩtwo, igakorwo cikuĩte kĩndũ gĩtagwo pupu, in short cigakorwo cikuĩte mai, tondũ andũ acio nĩ matuonetie gũtua Wanjikũ nĩ mũndũ gĩko. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a.